Motungata ma ciana hana Cheptumo ni atũgĩrĩtie honge iria ikoretwo igĩkĩrĩra kũgacĩrithia motungata ma ciana njera-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciagitĩrwo na ciakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩaria icera-inĩ rĩake njera-inĩ ya Eldoret, Cheptumo ni ahithũrĩtie atĩ njera ĩno ĩna ciana 29 ona thengia gũkorwo ĩrĩ na ũhoti wa kũrora ciana 4 tu, ũndũ ũrĩa ũigaga ciana ici mogwati-inĩ maingĩ. Cheptumo ongereire atĩ mũtaratara nĩ wambĩrĩirie wa kũgacĩrithia kũrĩa ciana ici cikaraga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ itinathĩnĩka kuona cirĩ njera tondũ wa mahĩtia ma aciari acio. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ barothi wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ. The daycare center for children, and we very much hope that it can be completed within a few months, so the children who are here with their mothers can enjoy a daycare facility whilst their mothers are undergoing training to reintegrate them once they are released from prison. That the children who are here are 29 in number, and the facilities for daycare are only 4. So meaning at any one time, only 4 children can be comfortable, but the rest, the 25, do not have a place to stay or to play or to sleep. And therefore, I want to applaud the European Union for the good plan that they have in place, even as they plan to do that. As a government, we will also support them, because the State Department for Children's Services is a new State Department with this mandate of following up on the welfare of the children.